Uguri wa iria ndĩri-inĩ ya KIRIMA kaunti-inĩ ya KIRINYAGA nĩ ũcokereirie thutha wa iria rĩa arĩmi kũũrĩra kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thutha wa kambuni ya NICOKEREIRE kũrenga ũgũri wa iria rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie atongoria kaunti-inĩ ĩno kũgĩa na mĩario na thirikari. MUMBUNGE wa KIRINYAGA ya GATAGATI GACHOKI GITARI ũrĩa ũkoretwo agĩtabania mĩario na thirikari nĩguo gũcokereria ũgũri wa iria thothaiti-inĩ ya KIRIMA, augĩte nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona iria rĩgĩitwo na arĩmi magathiĩ hathara. Kaũndũ kau tũtigwĩtĩkĩraga gũitwo iria nĩ ũndũ mandate ya KCC nĩ kũgũrĩra andũ iria, na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ that swift movement nĩ ũndũ wa collaboration ya county government na bodi ĩno ona iria ũmũthĩ nĩ ikue na no rĩetereirwo rĩtwaro rĩngĩ, koguo arĩmi mitũ mũtigakorwo na thĩna mũthiĩ na mbere na gũkama ng'ombe. GITARI ũrĩa ũtabanĩtie mũcemanio na arũgamĩrĩri a thothaiti ĩno augĩte kambuni ya NICOKEREIRE ĩgũkua iria rita 65 kuma KIRIMA na kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ megũkorwo magĩtabania mũcemanio ũngĩ na thirikari wa kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa iria rĩothe rĩrĩkuagwo kaunti-inĩ ya KIRINYAGA. Tukoretwo na thĩna wa iria kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri wa June rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩaga thoko na rĩka resort to some post harvest losses, but today tuona twagĩa ũtheri thutha wa ũtongoria witũ wa county na MP witũ Mr. Gachoki Gitari kũingĩrĩra na thoko ya KCC yetĩkĩra gũkorwo ĩgĩkua ritankiri 65 o mũthenya. Nĩtwarĩrie na ngavana rũcinĩ na twanyitanĩra ũrĩa tũgũtwarithia ndeto ici na twaria na MD wa NICOKEREIRE twaria nake, and I want to say thank you to the MD ona korwo nĩ mũracereirwo vanini nĩ ũndũ kũiria rĩrĩa itiro no ũrĩa ndaneo ũmĩrĩria nĩ bodi ĩno manjĩra arĩmi matikamake atĩ nĩ iria rĩu rĩrĩa itiro nĩ mekũmenya ũrĩa mekũrikava. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa thothaiti ĩno WACHIRA CHOMBA nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa gavana wa KIRINYAGA WAIGURU na mũmbunge Gachoki Gitari wa gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũgũri wa iria nĩ yacokereria. Lori iria ikuaga iria igathiĩ igakua ma KCC for over 30-40 hours nĩ ĩkoretwo ĩkĩresort in losses, no kuma ũmũthĩ KCC nĩ ya promise the turnaround time where any tanker will be less than 24 hours. Arĩmi tu nĩ ũndũ wa ũrĩa thoko ĩbana turamagũrĩra between ciringi 43 nginya 41 very temwe. No na kũrĩ ũguo Gitari augĩte nĩ megũkorwo magĩetha anja kuma kũrĩ kambuni ya NICOKEREIRE ya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie makorwo makĩrenga ũgũri wa iria. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.